Tabetiga nini? Hold on mheshimiwa tono no wale hodo serious. Yes. Tondu ni gubangwo gwabangirwo thiini wa WhatsApp. Yeni. Mburi cia mama ngina ikaiyo. Yes. Onu ndu wabangitwo. Oh yes, na kwari ginya na mitandao wa WhatsApp na ni ndambire gwikio ndire ndandikira hau mitandao-ini. Admin ari wo? Ni ndikuhe uhoro. Admin siasa ikinye acio moigaga nio manyitithanagia rurire nio marenda kunyitithania rurire matwire mambite kwaga guthi kwinyitithania niki na mwene mburi ni mambe mathie mere ene mburi ni sorry tumone makiuga ni sorry na macokie mburi. Ndona mundu gwitwo Gathoni wa Mucomba kuria TV imwe akiheana rugano ruria mburi cia Kenyatta ciairwo na ndamuthikiriria video yake ni ndaigua akiuga ati ginya kwi WhatsApp group yathondeketwo uria mburi cikuigwo na auga ginya WhatsApp group iyo ni ekiritwo na agicoka eventually akirutwo niguo atwira haria tutoika ni uhoro wa ma ati ni acokiria akirutwo aiga ginya kuria gikaro giathirwo kuria mwena wa Thika Greens aiga he mutongoria umwe wa hostate andu kuria Thika Greens kuria riu gwabangagirwo uria mugunda na mburi cia Kenyatta cigukiirwo na ndamaka muno na no mukiambe mugithikiriria video yake akiheana uhoro ucio ya mburi cia ithe wa Ngina nie ndire hau atiriri tondu wici wa ndagwitwo muru dietwo muru riu ona acio mathiete kuya mburi ri nio mari mbere kunjita muru ya Uhuru. Tabetiga nini? Hold on mheshimiwa tono no wale hodo serious. Yes. Tondu ni gubangwo gwabangirwo thiini wa WhatsApp. Yeni. Mburi cia mama ngina ikaiyo. Yes. Onu ndu wabangitwo. Oh yes, na kwari ginya na mitandao wa WhatsApp na ni ndambire gwikio ndire ndandikira hau mitandao-ini. Admin ari wo? Ni ndikuhe uhoro. Admin siasa ikinye acio moigaga nio manyitithanagia rurire nio marenda kunyitithania rurire matwire mambite kwaga guthi kwinyitithania niki na mwene mburi ni mambe mathie mere ene mburi ni sorry tumone makiuga ni sorry na macokie mburi. Tu hamwe tondu ndungiuga atiri rurire ni runyitane na uria wekire ironda iria wathondekire nduri wathie kuhorohia ironda icio. Ru warutirwo ni undu wa nie ndarutirwo WhatsApp page na nie njaragia madebe ya WhatsApp page ya Aisha Mburi. Aisha Mburi. Aya. Makenduta WhatsApp page ni kuga ogwo murenda gwika kwa wa ithe wa Ngina. I am not party to that transaction. Wenama. Denama. Ando mathondekete group. Na mucemanio Thika Greens. Na no ni itathire mucemanio cio wa Thika Greens. Ateti a Kirima. Wa gubanga ki? Wa gubanga uria mburi ikaiyo. Na host wa mucemanio cio wa Thika Greens ni oikaine. Na bia cigecangwo cia guthi kuya mburi. Nie njaragia ma. Yani na ona ingitwaro igoti ni njerwo ndugame ndute wira ngaruta wira o ucio na njire andu mathie gwa Safaricom macarie kana ni kuri WhatsApp group yathondeketwo na marore no ari admin na ni amari hau na no wanjikirie nja page ni utuko. Yani atongoria mheshimiwa atongoria agikuyu macamanĩtie mukawa. Yes. Magithondeka group ya WhatsApp gucira kwari nyumba ya mundu kwa mundu guthondekwa group ya WhatsApp na agenda yari kuiya mburi cia mama Ngina. Yes, that is on record. Okay, ndidoi riu andu makinuma ri makijambia ri marajambia tondu hena maundu itendagwo njarie. Haya na ni no njurie Gathoni atiriri akoro Gathoni wa Mucomba ti uhinga we naguo ri na koro we wakiri mundu mwega muno Gathoni ri riri urekirwo group ni ya WhatsApp Gathoni ri waregire kwira a Kenya hindi yo niki tondu muhuhi coro mwega ri muhuhi coro mwega tweherio hinga siasa ini twirane uhoro wa ma muhuhi coro mwega ri wekirwo group ni na wakora marabanga uhoro wa kuya mburi cia Kenyatta ri we Gathoni ri waregire kwira andu hindi yo niki we mwega waregire kwira andu hindi yo niki wona ni gwikarwo kuria Thika Greens na atongoria ni ma hostwo kuu ri ati marare magicira uria mburi cikuiywo ri waregire kwira a Kenya hindi yo niki tondu mandiko maigaga atiriri gutiri muici na mucuthaniriria koro we wari mwega uguo urenda gwitwo muthi ri koro we wari mutheru uguo urenda muthi gwitwo mutheru ri ungiahuhire coro hindi yo niguo na thirikari ri itume thigari kuu kana ona Kenya makimenya atiriri ati kwina undu bangitwo gwekwo rucio no tondu wari hamwe na andu acio ndwahuhire coro tondu mwanyitanire kindu kimwe ndwahuhire coro tondu we hinga wa Gathoni wa Mucomba tondu we hinga ndwahuhire coro riu tha icio urageria gwitheria na tondu urageria gwitheria ri ona mundu ure waheanite notithi
mundu na waheanite notithi gathoni wa Mucomba ati gwa Kenyatta nĩ gũgũthio na mbũri ciyo ri nĩ mũrata waku ũrĩa ũrakũhĩmbĩirie Kikuyu etagwo Kimani wa Icũng'wa. Na ĩno nĩyo video ya Kimani wa Icũng'wa akĩranĩra ũrĩa gwa Kenyatta gũgũthio. Ĩno video yangu aliyekuwa rais wetu, kama unataka kuheshimiwa, heshimu wengine, heshimu mali ya watu wengine. Usipoheshimu mali ya watu wengine, sisi wa Kenya wa hapa Mount Kenya tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi, hapo Ruiru, kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru. Mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Musifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali. Even you will pay a price if you continue to instigate violence and bloodshed in this country. And that is my message to none other than Uhuru Kenyatta, the sponsor, sole sponsor, singular financier of Azimio and the machinery that is Raila Odinga. Gweciria thutha wa Kimani wa Icũng'wa kuheana thirikũ ũrĩa mathiko-inĩ atĩ mũndũ ũrĩa wamũkoririe akĩmwetha maragia nake ndeto cia opposition nĩ atĩ nĩ Gathoni wa Mucomba rĩ, na ndeto icio ikĩrehe thĩna mũno igĩtũma nginya Gathoni akĩmenwo mũno nĩ andũ tondũ nĩ marĩkirie kũmũmenya nĩ mũthigani rĩ. Gweciria Gathoni no ake nĩ aigĩte erĩhĩrie nake ageciria nĩ ekumbũrania Kimani wa Icũng'wa akiuge ũrĩa mbũri ciakĩirwo. Gweciria arageria kwĩrĩhĩria na nĩkĩo arenda kwanĩka Kimani wa Icũng'wa ũrĩa wakiranire kũrĩa mbũri cikũgĩrwo na cikũgĩrwo atĩa. Andũ aya nĩ mekũrĩana na nĩ ndamwĩrire nĩ mekũrĩana na matikũrĩana hanini, mekũrĩana mũno. Na niĩ o ta ũrĩa ndamerire rĩanai biũ, tondũ no nginya Ngai angĩtũhũthĩria wĩra. Mũthenya ũrĩa mbara ya Afilisti na Isiraeli yanenehire mũno, Ngai aringire kĩama akĩambia kũharũkagia mahiga makoraga Afilisti, akĩhũthĩria mbara ciana cia Isiraeli akamagũithagĩria mahiga, ũkaigua kwa gũithio higa gwaku andũ ta 400 rita rĩmwe ũguo. Ngai akĩrũĩra andũ ake gũtirĩ ũndũ atangĩka. Na mbara ĩno tũrarũa ta rũrĩrĩ, mbara ĩno tũrarũa ta bũrũri ya kũ make sure nĩ tũinũkia William Ruto na twakombora bũrũri wa Kenya. Ngai nĩ amĩingĩrĩire na nĩatũhũthĩria mbara, aramahũrithania ciongo makarũa o gwakĩa kwĩna andũ ũrathiĩ agĩtwehagĩrĩria. Rĩu mbara ya ũmũthĩ nĩ Mũthoni na mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa. Rĩanai biũ na mũrĩane biũ, na Ngai angĩrotũma mũrĩane nginya mwetho nginya mũrĩane nginya mwetho mwagwo, nĩguo mbara ya tũrarũa ya gũkombora bũrũri ĩthiĩ na mbere kũhũtha makĩria. Kuraneni kabisa, ũguo nĩguo tũngĩenda. Wewe ũrĩa tuahinga korwo warĩ mũndũ mwega nĩ ũngĩaheanĩte ũhoro, thaa ici nĩguo ũroka gũtwĩra o rĩrĩa maũndũ mekĩkire. Kuraneni kabisa. Kimani wa Icũng'wa na Gathoni wa Mucomba, rũai biũ.